Ambunge makoretwo marĩ rũtha rũkuhĩ kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, na mũthenya wa rũciũ nĩ magacokereria cikaro-inĩ, na ũmwe wa marĩa maigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ kũharĩrĩrio kwa mahũthĩro ma mbeca cia mwaka wa 2019 na 2020, na kũrĩa maũndũ matiganĩte matanyĩtwo kũheo ũritũ. Mbajeti no nginya ĩkorwo na mbeca cigũkorwo cikĩigwo ho cia intervention measures, ona mbeca cingĩkorwo ikĩdeal na maũndũ ta ma disaster kuoneka, ningĩ ona mbeca makĩria cia gũkũra irio nĩguo thitoo citũ itikage irio. Kũringana na mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni, ndũmĩrĩri ĩrĩa president aheanire kũrĩ bũrũri kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ nĩyo ĩkũmba mũthingi mũnene wa marĩa makwarĩrĩrio bunge-inĩ. Na speech ĩyo ĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno makoniĩ bũrũri, na nĩ maũndũ magĩrĩire gũkorwo magĩtuĩka nĩmo marathondeka maũndũ marĩa kana magĩthondeka program ya bunge gũthiĩ mbere, tondũ nĩ maragia ũhoro wa corruption. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũtanyĩtwo kwarĩrĩrio na njĩra nene nĩ ambunge nĩ mũtaratara mwerũ ũrĩa ũrekereirio nĩ rũhonge rwa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti CRA. Kioni akiuga kũrĩ na ũhotekeku ambunge kũgucania igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ. Kũrĩ arĩa marakena nĩ formula ĩyo gũkorwo atĩ nĩ yambĩrĩria kũrora ũingĩ wa andũ mbeca ikĩgaywo gũkĩra wariĩ wa matũra kana wa ng'ongo ũrĩa koretwo ĩgĩka hau kabere-inĩ. Kuo nĩ ũkuona kwĩna ngucanio ĩyo mũno. Ng'aragu na ngarama nene ya mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ndereti ĩngĩ yaya kwĩyumĩria na njĩra nene, na ningĩ ndereti ya itugĩ inya cia ũthii wa na mbere no ĩgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio. Makĩria kuona nĩ gũkoretwo na ũrugarĩ thutha wa rĩendekithia rĩa thirikari kũrenga mĩcara na gĩcunjĩ kĩa 1.5 nĩguo gũkinyanĩria waki wa nyũmba. No tũkwenda kũigua thirikari nĩ maũndũ marĩkũ ĩreka ma naihenya ma kũhũthia ũritũ mũrigo ũrĩa ũrakuo nĩ Wanjikũ kahinda-inĩ gaka. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge ũyũ nĩ onanĩtie ũhotekeku wa gũkorwo ũrugarĩ wa kĩũteti makĩria kĩama-inĩ kĩa Jubilee waya gũkorwo no kũgucio nginya cikaro-inĩ cia bunge magĩcokereria. Maũndũ maya tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria gũthiĩ na mbere nĩ maũndũ hatarĩ nganja no marĩritũhĩrwo nĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo na nja ũrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Mawatho matanyihĩire matano nĩ matanyĩtwo kwarĩrĩrio thĩinĩ wa bunge. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.